Good. Thank you gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro rũcinĩ na nĩ twakorwo twaigua rwĩmbo rwega mũno rũkĩringithio nĩ Shi Gakwa. Nĩguo etagwo, ti Gakwa Kamau, etagwo Shi Gakwa. Na ndathiĩte nĩ egũcoka aine makĩria na tũmenyane nake. No njĩtĩkĩrie ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wa itũra rĩa Rari rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Rari nĩ rĩmwe rĩa matũra 12 ma mbunge marĩa makoragwo kaunti ya Kiambu. Andũ aingĩ a Rari marutaga wĩra wa kũrĩma. Kĩndũ itararirikana nĩ harĩa nguoera ngari cia gũthiĩ Rari ndĩ gũkũ Nairobi, kana sacco ciao ciĩtagwo atĩa ndiraririkana. No twĩna mheshimiwa wanyu gwĩthurĩra, Mheshimiwa John Mbũrũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, na ciũria iria ngũmũria ciothe nĩ iria mũkũndũmĩra na njĩra ya SMS 22488 tondũ ndeto cia Rari Kamau wa Kang'ethe ndecimenya mũikari wa Rari ũtekũmũteithĩrĩria na itarĩ na mheshimiwa ũrĩa mwathurire. Mheshimiwa John Mbũrũ, geithĩka na karibu sana. Geithĩka kwana Kamau wa Kang'ethe. Kwega mũno. Ũrĩ o kuo wega? Niĩ ndĩ o kuo wega. Ũtũire kũ my brother? Ndĩ o kuo. Ĩĩ, Na ũrĩ o wenda bũrũri ũyũ? gũka Rari ũthiĩ harĩa Satima Sacco harĩa Roast House. Ĩĩ. Matatũ cikoragwo hau. Oh, cikoragwo hau. Okay. Iria cia gũthiĩ Kĩnangobu, Ĩĩ. cia gũthiĩ Njabi-inĩ, Ĩĩ. cia gũka Rari. Ĩhĩ. Harĩa he cia Limuru hau kĩanda. Ĩĩ. Hau nĩho tũinũkagĩra. Oh. Ĩĩni. Na nĩ cingĩragia andũ matũũra-inĩ kana nĩ highway-inĩ? Matũra nĩ kũrĩ twagũtonya Oh, nĩ ũguo, kũrĩ no cia ningĩ gũtonya. nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ ma bara koguo twagũtonya rĩ, Ĩĩ. kaingĩ nĩ ũgũgĩtonyio nĩ nduthi By the way kwanyu nĩ highway-inĩ. Nduthi, nduthi nĩcio O nduthi nĩcio cia Nduthi- Thank you mũno. nduthi nĩcio igũgũtonyera kũu Nĩweka wega nĩ thĩinĩ. kũgweta andũ a nduthi. Andũ a nduthi nĩ marutaga wĩra mwega. Nĩ marutaga wĩra mwega na nĩ wagĩrĩire tũmarore na njĩra nene mũno nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩ secure mũtũrĩre wao thutha wa gũtwarithia nduthi icio tondũ nacio nĩ cirakorwo cina ma accidents maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno koguo no nginya andũ mũndũ akũrakũra akamenya kana nĩ ekũhota kũhũrwo nĩ heho ĩyo Nĩguo. kana egũthiĩ atĩa. Wĩkĩte atĩa na kũrĩ andũ acio a nduthi kuma wathurwo? Nĩ ndĩrageria kũmanyitithania nĩgetha tũthondeke sacco nene nene iria mũndũ angĩrĩra even after after ũhoro ũcio wa gũkorwo ndũrĩ Nĩ ndereba rũciũ. akeroka. Rũciũ atĩ no ũgũre gatuthi gaku na ũgekĩre thĩinĩ wa irima na no ũrarĩra tondũ ona ũtarĩ na gatuthi no ũrarĩra tondũ mbeca iria warutĩte wĩ sacco iria wacĩvĩte no ũroya tũmarũni ũkahota gũkĩrĩma ng'ombe na ũgeka maũndũ marĩa Nĩguo mangĩ. nĩguo. Nĩ harabatara mũno ũguo. Gwĩ kũndũ kũngĩ tũigua aheshimiwa nĩ maroya andũ a nduthi makamakĩra manyitane me gĩkundi makamahithe nginya license. Ũguo nĩ ta rĩu nĩ Anga- ndĩreka ndĩna andũ kĩcio. ndĩna andũ 200 raũndi ĩno already nĩ mekwanjia kĩrathi kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gwĩka safe driving, kũmaninĩra mathĩna maya ma gũkorwo nĩ maranyitwo nĩ borithi tondũ ndũĩ gũtwarithia nduthi ndũrĩ na license, gũtũma makue aciari aitũ wega na itĩo, ũkabundithio driving na njĩra njega, comprehensive wholesome Yes. Courses ya kũbundithio ũhoro wa driving. Thank you, thank you mheshimiwa nĩ tondũ wa gũka. Ĩĩ. Njĩtĩkĩria ngũrie ciũria iria andũ arari maratũma. Bao njĩtĩkĩrie ngeithie andũ arari. Mageithie. Mwĩroreri wothe wa Inooro TV na mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũratũthikĩrĩria wa kuma kũrĩa Rari na matũra mothe ma bũrũri wa Kenya, ndĩmũgeithie ngeithi cia wendo wa Mwathani rũcinĩ rũrũ, mũgeithĩke. Njĩtagwo Mheshimiwa John Mbũrũ wa kũrĩa Rari. Kabisa, Asante. karibu sana. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ aikaraga itũra rĩa Kĩrenga. Kĩrenga nĩ ũgũkũmenya. Mũno makĩria. Gĩtaũ wa Kĩrenga aroria ũhoro wa Uplands Bacon Factory. Mheshimiwa Jona, tũraigua kana tũrerwo kana tũrerirwo atĩ Uplands Bacon Factory ĩgũtwarwo Mũgũga yume Rari. Mwathani, Rari tũrĩ au. Nĩ tũrarĩ na Deputy Governor Hawaii na tũrarĩrĩria ũhoro ũcio mũno tondũ nĩ tũracemanĩtie ta atongoria gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma maendeleo ma gwitũ na tũcemanagia nginya na county administration na tũrona ũhoro wa Upland Bacon Factory nĩ tũrageria mũno kuona ũrĩa nyamũ ĩyo ĩgacokerera mũingĩ no thaa ici yakorirwo yagũrwo nĩ Farmers Choice rĩu option ĩrĩa Nyoro enayo kana governor ũrĩa wĩho no ethire mũgũnda ũngĩ atũhingũrĩre factory ĩngĩ ya bacon. Angĩona Rari nĩkuo kwagĩrĩru mũno mena timu yake nĩ egũtũhingũrĩra. Koguo ũhoro wa kuga atĩ ĩrĩa nĩ ĩgũcoka na ĩrĩa nĩ ĩtwarithagio na mbere nĩ Farmers Choice. Mũgũnda ũcio nĩ wagũrirwo nĩ Farmers Choice na kũu nĩkuo mareragĩra ngũrwe ciao wĩtagwo Rosebud. Koguo nĩ ũrakorwo wĩna kaũndũ kena Ũguo ũguo nĩ gũ confirm atĩ factory ya plants ndĩrĩ rĩu nĩ yathirire. Ũcio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu nĩ private entity. Oh, okay. Rĩu county government tondũ nĩo makoretwo mena mwena wa ngirigaca rĩ, rĩu nĩkĩo marabuata mone kana hena njĩra atĩ no ĩcokerere mũingĩ. Marore kana nĩ yoetwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru tondũ yoetwo hĩndĩ ya Moi. Kana marore kana ndĩyoetwo na njĩra njagĩrĩru. Ongorwo hatirĩ na njĩra ya kũmĩcokeria mũingĩ tondũ tene yarĩ ya thirikari ĩgĩthiĩ kwĩ moko-inĩ ma mũndũ rĩ, the only other solution kana njĩra ĩngĩ ya gũteithia mũingĩ wa gwitũ Rari na mũingĩ wa Kiambu nĩ kũhingũra Ĩngĩ. Bacon factory ĩngĩ. Ĩhingũrwo rĩu Mũgũga, no Mũno ti gwakwo. Tũngĩenda ĩhingũrwo Rari, tũtingĩenda ĩkĩhingũrwo Mũgũga, tũngĩenda ĩhingũrwo Rari tondũ nĩkuo kĩũndũ kĩu gĩa kũrĩithia ngũrwe kĩambĩrĩirie. Kĩa kĩrĩo, tondũ nĩkuo andũ magĩthomithĩtio nginya na mũthũngũ ũhoro wa kũrĩithia. Haha mheshimiwa John thengio haha ha atĩ Uplands Bacon Factory ya mũingĩ nĩ yathire moko-inĩ ma mũndũ binafsi, hathire atĩa na mũingĩ nĩ wagunĩkire na transaction ĩyo? Ndigwĩciria mũingĩ nĩ wagunĩkire, no nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũtongoria ũcio wetagwo Daniel Arap Moi, kwarĩ na maũndũ maingĩ marĩa hĩndĩ ĩyo katiba hĩndĩ ĩyo nĩ yetĩkĩrĩtie atĩ nĩ ũndũ nĩ ũrekĩka. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathuthuria tũmenye kana mũgũnda ũcio nĩ woirwo na njĩra ya kĩũma kana ndwoirwo na njĩra ya kĩũma, tondũ already documentation yothe ĩ moko-inĩ ma andũ metagwo Farmers Choice, na nĩ ũĩ nĩ kambuni nene mũno ya moko-inĩ ma mũndũ. Koguo ndĩna makuga atĩ nĩ megũtunywo Upland Bacon Factory, nĩ hegũkorwo na ngucanio ĩtarĩ nini nginya magoti-inĩ, tondũ nayo nĩ kambuni nene na no ĩrarĩithĩria ngũrwe kuo na no yandĩkĩte andũ aitũ kuo. Koguo ndĩgũkorwo ge kaũndũ kanini, ĩna andũ ta magana maigana ũna. Nĩkĩ kĩarĩ kĩa mũingĩ? Nĩ macini, nĩ mũgũnda? Factory yothe ĩtagwo Yothe yarĩ. Uplands Bacon Factory, kuma mũgũnda na macini na kila kĩndũ, na ngwĩciria yendirio ĩrĩ ĩrĩ o ũguo ĩrĩ na andũ mationire kĩndũ. Andũ ĩyo nayo anga yathiĩte under receivership nĩgetha nĩguo ĩcoke yũke kwendio. Oh, koguo nĩ ciũragagwo na njĩra ĩyo. Nĩ ciũragagwo na njĩra ĩyo. Rĩu ithuĩ nĩkĩo tũracũthĩrĩria mũno nĩgetha tũrore transaction kana yarĩ ya ũma. Nĩguo. Tũraragia na deputy governor ira, tũramwĩra ũtigĩrĩre nĩ wathuthuria biũ na ũtigĩrĩre atĩ Kiambu nĩ twagĩa na bacon factory ĩngĩ. Good. Barabara ya Kagui ĩkinyĩte ha? No ĩrathiĩ na mbere, na kuma Gĩthũngũri nĩ ikũrũkĩte rĩu ĩ nginya rũĩ, kuma Kagui factory nĩ yũkĩte rĩu ĩ Kagui taũni. Na Ngai nĩ mwega nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩratigĩtwo gatagatĩ nĩ tũracokire kuona bara ĩno ya Mau Mau Road nĩ ĩkũnyita gĩcunjĩ kĩu gĩothe gĩa kilomita 10, ĩgũkorwo rĩu ĩ ya Kena kuma haha factory-inĩ gũthiĩ nginya Mũiri, gũthiĩ nginya Gatamaiyũ, gũikũrũka Nyandũma, gũtonya Gatũndũ South, na mwena ũyũ ũngĩ gũthiĩ umĩre Kĩmende, ũharũrũke ũguo ũikũrũke nginya Maĩ Mahiũ. Bara ĩyo nĩ ĩrakwo ĩ ya Mau Mau Road. Haya, he mũndũ ũretwo Peter arauga atĩ nĩkĩ kĩratũma rari barabara ya rami kuma Kĩmende nginya Gĩthũngũri ĩrakwo oro ũguo na iciko? Kaũndũ kau nĩ njiguĩte andũ aingĩ makĩnugunika, na nĩ tũrorĩtie regional manager wa barabara thĩinĩ wa Kiambu ira ndĩ mũcemanio nake, tondũ nĩ ndĩragĩtwarĩte concern ĩyo ya raia, na aranjĩra atĩ bara icio cierĩ cia Road 2000, mũthũngũ ũrĩa atũhete mbeca etagwo AFD wa kuma kũrĩa Faranja, na gũgĩtuĩka atĩ bara ĩyo no nginya yakwo na kĩndũ gĩtagwo labor based, yani kuga wĩra wa moko nĩgetha anake mone mawĩra. Andũ matigetigĩre, tondũ thikũ ici twĩ mainjinia maingĩ kũrĩa, ona gũgĩtuĩka tũtigũ compromise quality ya barabara ĩyo, no andũ matigetigĩre, mamenye atĩ mũico wa ũhoro nĩ gwakwo standard ĩrĩa ĩragĩrĩire, na nĩ ĩra superviswo nĩ andũ arĩa matũhete mbeca, nĩ ĩra superviswo nĩ regional manager wa barabara gũkũ Kiambu. Nĩ tũthiĩte nake nginya kũu site-inĩ, na twĩna wĩtĩkio atĩ contractor mawatho marĩa ahetwo no nginya akĩhingie kana tũkĩ Nĩguo. Hena andũ mamĩkũrĩire maitho ũrĩa ĩrakwo. Ithuothe Koguo nĩ ndĩgwakanio ũũ. Ithuothe nĩ Good, tũmĩkũrĩire good. maitho. Rari nĩ kũrĩ macani? Maingĩ. Na nĩ tũrĩ macani maingĩ mũno mwena wothe wa kũrĩa Kambũrũ, Kagaa, Iria-inĩ, Matimbĩ, Nyandũma, guothe kũu nĩ kwa macani, na nĩ tũrĩ factory nene mũno ĩtagwo Kagwe Tea Factory. Rĩu andũ arĩmi a macani nĩ marakaya na atongoria nĩ monganĩte. Ndiĩ ũkuga atĩa, tondũ macani nĩ mararĩhirwo ũru mũno, na kũratuĩka mũndũ ũrĩa ũranyarira mũrĩmi wa macani nĩ rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo KTDA. Ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ macani, na ũngĩenda andũ a macani, arĩmi a macani mateithĩke atĩa? Nĩ kĩũria ndĩrona gĩũkĩte haha. Gwitũ kwĩna mathĩna maingĩ megiĩ macani, ona gũtuĩka twĩna kakasi bunge. Kakasi nĩ kuga twĩna gĩkundi kĩa njumbe arĩa othe matũra mao marĩmagwo macani. Na mũthenya wa iyo nĩ twacemanĩtie nĩgetha kweria gũcira kũmenya nĩ atĩa tũgũteithia andũ a macani maya maitũ. Ona gũtuĩka bei ya macani raundi ĩno thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ ĩrakorirwo yathiĩ thĩ, koguo macani nĩ marakorirwo bei yao yathiĩ thĩ na nĩ ĩkoretwo ĩkĩ decline, na ndiramenya ũrĩa tũgwĩka tondũ macani nĩ marakorwo mũno makĩaffectwo nĩ bei cia thĩ. No nĩ tũratindĩka KTDA ithuothe ĩgerie gwĩciria mũno ũrĩa tũrĩ brandaga macani maitũ, gũpakĩra gũkũ, tũkendagĩria gũkũ, tũkanyihia ũici wa macani. Ta rĩu gwitũ kwĩna kĩndũ kĩretwo tea hawking, na nĩ kĩratũgia mũno, nĩ kĩrathũkia quality ya macani, na macani maitũ nĩ maraiywo. Twĩna mathĩna maingĩ ma cost cia macani. Barabara citũ nĩ thũku mũno na no nginya tũcithondeke nĩgetha cost cia kumĩria nginya macani cia factory cigakorwo cianyihanyihia, nĩgetha factory ĩkahota gũkorwo nĩ ĩragĩtigia kabaida kidogo. Koguo twina mĩcemanio mĩingĩ ta wiki ĩno, twĩna mũcemanio na board of management ya Kagwe Tea Factory, nĩgetha nao manjĩre maũndũ marĩa ingĩhota kũmateithia na marĩa ingĩhota kũmatindĩkĩra mbere, nĩgetha itũra ritũ rĩa macani, macani maitũ makorwo makiuma mbei njega na nĩguo makorwo na mũndũ na mũrĩmi akorwo akĩona na kĩndũ. Mũrĩmi akorwo agĩteithĩka. Good, nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo PMK. PMK ĩtaga njamba ya mbeũ njĩthĩ, kana nĩguo etagwo. Nĩrenda mũgeithia mũno. Na wa PMK. kũrĩa Kiambu aranjĩra tuned, Mheshimiwa John Amburu sounds genuine and focused. Thank you. Na nĩ wega mũndũ ũrona haraihu. Barabara cigĩakwo rĩ, nĩ mũndũ ũranjĩra haha rĩ, aumĩte Kĩmende rĩ, barabara cigĩakwo 20% ya rĩmba rĩ yagĩrĩirwo kuma kũu. No rĩu barabara ĩno ya kwanyu irakwo, Kamau, ehe, ta mũrie, barabara ĩgĩthondekwo rĩ, 20% yumaga kwanyu, no maroka na maoparĩta mao na twĩna maoparĩta maitũ, matirenda gũtwandĩka wĩra. Nyumĩte Kĩmende. Yani barabara ĩgĩakwo, project ici iroka na nĩ njega rĩ, thengia ya gũkorwo atĩ barabara nĩ yakwo nĩ yahĩtũkĩra hanyu rĩ, andũ a kũu a itũra rĩu rĩ, githĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheo Ona kĩbarũa? Bara ĩyo yatuĩkire labor based nĩgetha ĩteithie anake a kũndũ kũrĩkũ? A kũndũ kũu, yes. Na tũgĩũka kwanjia bara ĩyo, nĩ twekire mũcemanio mũnene mũno na tũgĩka public participation twĩna itengo ciothe cia thirikari, nginya regional manager acio na macontractor mothe, na tũkĩrĩkanĩra atĩ no nginya mandĩke anake a kũu, ona ti 20% ĩyo arauga, 80% Maume kũu. Only wĩra ũrĩa ũtangĩhota kuona rĩngĩ mũndũ waku no ahote kũruta. Rĩu rĩngĩ kwĩ macini ata mũndũ waku atarahota kũoperate, rĩngĩ kambuni nĩ ĩrĩ mũndũ wayo ĩkoretwo yandĩkĩte permanent, no wĩra ũyũ ũngĩ wothe wa kwenja mĩtaro, wakĩ wakĩ wothe, wagĩrĩire kuma kũu. Na niĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ andũ acio othe maumĩte matũra, ndiũĩ kana mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ egũkĩenda tũmũnyitithanie na mũndũ ũrĩa responsible na kwandĩkana hau, nĩgetha nake akĩrorwo skill yake, kana he handũ ĩrateithia, kana hihi arakĩenda wĩra wa gĩtinga, kana arakĩenda ũrĩkũ. No anake hakuhĩ othe arĩa mararuta wĩra wa moko na atumia aingĩ marukurutirwo hĩndĩ ĩyo ya public participation. Ũguo wĩna no wĩkĩre ũhoro ũcio mũkonde No atĩ njĩkĩre wĩra ũcio mũkonde, Mawĩra no hangĩkorwo angĩ nĩ meheretio na hakagĩa angĩ matarĩ a kũu, nĩ hakĩagĩrĩire ningĩ tũgĩcoke, oho tũkorwo tũgĩtindĩka contractor ũcio, Nĩguo. contractor ũcio wa hau ũgwĩtagwo Boab, tũmũtindĩke nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ a kũu nĩo marandĩkwo. Thank you, thank you, Mheshimiwa John Amburu, ũtetere He andũ. andũ ndeto njega ũhoro ũcio wa bara ũcio. Mũgathe president nĩ atũhete bara ĩngĩ ĩretwo Mau Mau Road. Ĩrauma kũ? Bara ĩyo ĩrauma harĩa maĩ mahiũ ya gũtũnyitithanĩria, nĩ ta bypass ya kũnyitithania Kiambu na Rift Valley. Ĩrauma harĩa maĩ mahiũ Ĩkũgera kũ na kũrĩa nĩ thĩ? Kũrĩa nĩ Rĩu thĩ. nĩgetha yehere irĩma iria yambataga, yũke yũke Kijabe Hospital, yũke ĩgerere Matathia Korio, yũke ũguo yumĩre Kĩmende, na branch ĩmwe ĩthiĩ ũguo ĩgere ya brand yumĩre Gĩtithia, ĩnyitane hau. Nduonaga wĩ kũrĩa bara igũrũ, nĩwonaga bara ĩ harĩa thĩ? Bara ĩyo rĩu nĩyo ĩyo, na nĩ njega, ndĩrĩ kĩrĩma handũ. Yoka ũguo yaumĩra Kĩmende, nĩ gũcoka ĩtonyere haha Kĩrenga, ĩtonye ĩthiĩ Kĩrenga, ĩikũrũke ĩthiĩ Gĩthirioni, ĩthiĩ Kaga, ĩthiĩ iria-inĩ, yumĩre Gĩthũngũri. Naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũcoka ĩthiĩ Gĩtũra-inĩ, yumĩre Matimbĩi, yumĩre handũ hetagwo Kamahĩndu, yumĩre Nyandũma, ĩthiĩ ĩnyitane na Gatũndũ South. Na hau hau nĩho ndauga gĩcunjĩ gĩkĩ gĩatigĩtwo gatagatĩ gĩa kilomita 10 kĩa Moi Road, nakĩo nĩ kĩnyitanĩtio na ĩyo ĩretwo Mau Mau Road. Koguo kuma harĩa Kaguĩ gũka ũguo nginya Kĩmende, gĩcunjĩ kĩu nakĩo nĩ twĩkĩrĩirwo. Nĩ ciĩranĩro kana nĩ ũndũ ũgwĩkĩka? Ndũĩ rĩu andũ Already mũthenya wa andũ nĩ ira manogire nĩ kwĩrĩrwo. Na ithuĩ no nginya tũikarage na wĩtĩkio, tondũ hatirĩ hĩndĩ Rome yakirwo na mĩthenya mĩingĩ, ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Wĩtĩkio nĩ kuga hatirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa tũrona ũndũ nĩ wanjia. Tũtige gũtuĩka mbarĩ ya ngeka, tũtuĩke ũndũ nĩ wanjia. Mũthenya wa ira tũrarĩ kũu na contractor, tondũ nĩ kũrarĩ na advertisement ya contractor manjie ku apply. Rĩu tũrathiĩte kũmonia ũrĩa wothe bara ĩyo ĩkũgera, nĩgetha magĩkorwo makĩandĩka mathabu mao ũrĩa magĩrĩire. Atĩrĩ, Mheshimiwa Jona, wakũrĩire kũ? Ĩyo kũrĩa Rari. Rari? Ĩĩ. O koguo ti taũni? Aca. Good. Na wathomeire o kũu? Ĩĩ. Mwaumĩra cukuru hwaĩ-inĩ rĩ, nĩnjũĩ nĩ mwakoraga mathĩ. Ĩĩ, mũno. Mũhũtĩte Mũno. mũno, nĩ mũrenda kũrĩa. Ũkahĩhĩrio waru. Kana akamwĩra akĩrĩria igĩtheri. Kana akĩrĩria igĩtheri. Mũgagĩakĩrĩria na your brothers kana your sisters. Tũtiarĩ na sister mũnini, twarĩ imwana. Mwarĩ. Koguo ũhoro wa kũruga nĩ tũĩ mũno. Na gũkama. Nĩguo mũgagĩakĩrĩria gĩtheri ĩ, o mũkĩrehaga ndungu. Wathiĩ gũkunũra rĩ, Nginya gĩthire ũkerwo ambe kĩrahĩa. ũtige. Reke gĩtherũke, nĩ gĩgũthata. Mũgagĩakĩrĩria ĩ, mũkarigwo kagĩtarahĩa. Mwaiguaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ndũiguaga ũru? Hĩndĩ ĩyo wohaga nda na kamũkwa. Tondũ nĩ ũrakĩigua to Rĩu mwananchi ũmũthĩ ahana mũndũ ũrekwo ũguo. Ũguo nĩguo Arerwo tũhana. akĩrĩrie akĩrĩria kĩhakuhĩ kũhĩa. No gwakĩrĩria tũrakĩrĩria. Maroria gĩkahĩa rĩ gĩtheri kĩao. Ndĩna wĩtĩkio atĩ niĩ njũĩ bara nĩgetha bara yakwa no nginya ĩkĩrwo budget-inĩ. Ti kwĩrĩrwo ũguo, ti kwĩrĩrwo ta rĩu ira tũrarĩ na mũcemanio na andũ nginya Kenha, na bara ĩyo ngwĩciria already nĩ ĩigĩirwo mbeca nĩ thirikari, na tũreciria nĩ ĩgũkorwo ĩkĩanjia January ya 2020. Thaa ici nĩ hĩndĩ contract cirekwo, nĩ hĩndĩ marekĩte advertisement ya design, na twĩna wĩtĩkio tũgĩkinya January nĩ megũkorwo mekĩte advertisement ya construction ya bara ĩyo. Good. Ningĩ reke njuge nĩ bara njega mũno mũgathe Uhuru atũhete, tondũ ngwĩciria no ĩtuĩke ĩmwe ya maũndũ marĩa manene mũno meke kũrĩa gwitũ. Mũndũ harĩa kĩrĩa rĩ, tũhetaga atĩ harĩa tuonaga kũrĩa hetagwo Viewpoint. Viewpoint. Kũrĩa thĩ nĩ gwaku? Kũrĩa thĩ Kũu thĩ nĩ nĩ rari? Ĩĩ, nĩ rari guothe nginya kũrĩa Maĩ Mahiũ nginya Kĩnjabi. Tũnyitanĩte na Maĩ Mahiũ harĩa mũtitũ-inĩ. Na nĩ handũ hau no hekwo maũndũ mangĩgucĩrĩria andũ mũno. Aya, no hekwo, nĩ hathaka mũno. Mũno mũno mũno. Nĩ hathaka mũno tondũ nĩ viewpoint njega thaka mũno. Na kũrĩa mũtitũ nĩ tũkĩgeretie twĩna nyamũ ĩrĩa ya gũcuha. Gũcuha ta kilomita 2. Nĩyo ndaihu mũno thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Rĩu haha ũguo naho tiga no nũgũ citũthumbũraga mũno harĩa kenda tũtirahota kũrĩma. Ndiũĩ kana wanaigua kaũndũ kau. Aca, No ndiguĩ. tũrarĩtie na director wa Kenya Wildlife, Kenya KWS, na tũrarĩkanĩra tũgwĩciria mũno ũrĩa tũgũciĩka. Kuma kũrĩa Kijabe Girls nĩ citũharacaga mũno, cirĩte hakuhĩ wodi ng'ima mĩgũnda tũtirahota kũrĩma. Icio nũgũ. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũratindĩkana nacio na twĩna kamũbango karĩa tũgwĩka Na twĩna director. Tondũ nĩ nũgũ ta 10,000 iria rĩu tũkoretwo cikĩuma Nũgũ kũrĩa. 10,000 ciũkĩte rari. Na nĩ njaganu icogothaga atumia. Kwanja airĩtu a thukuru rĩu ona ĩrambindire tũmekĩre electric fence. Kũmacona citiĩtigagĩra atumia. Aca, itirĩ guoya nao. Ĩĩ, no arũme rĩu no nĩ tũrakĩndiri nacio. Tũthiĩ ũhoro wa maendeleo. Kũrĩa rari, ta rĩu niĩ nĩ heagwo CDF yakwa mirioni 100. 100 million. 100 million. Na focus yakwa mũno niĩ ngoretwo ngĩtindĩkana ũhoro wa gĩthomo. Ndĩ thukuru 63 cia primary na thukuru 29 cia secondary. Na njugĩte ngũtigĩrĩra thukuru yothe ya primary nĩ yoka standard ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha twana twitũ gĩthomo gwitũ rari nĩ kĩgwĩte na Kiambu nĩ kĩgwĩte mũno, no ciana nĩ ciagĩte motivation. Ti ta ũrĩa hĩndĩ itũ tweragwo gĩthomo nĩkĩo thirũarĩ. Thikũ ici kũhanire gĩthomo ti thirũa? Ti thirũarĩ. Na gĩkagwo mũno generally thĩinĩ wa Mount Kenya ĩ yothe. No rĩu niĩ ndĩna direction ĩrĩa ndĩrenda ndigĩrĩre atĩ rũciũ rwitũ, ciana citũ nĩ ciona atĩ gĩthomo no kĩmokĩrie Wathomeire mũtũrĩre-inĩ. cukuru ĩrĩkũ? Ndathomeire cukuru ya Mang'u High School. Koguo no nyende twana tũingĩ tũke tũthiage Mang'u na thukuru iria ingĩ, tumĩte o gĩcagi primary. kũrĩa Kamae, tumĩte Kamae. kũrĩa gĩcagi hatarĩ ũndũ ũngĩ atĩ tũngĩciria. Koguo twana twitũ nĩ ndĩrageria gũtũ-motivate mũno gũcerera mathukuru na gũtwakĩra indo iria tũrabatarania. Koguo thukuru ciothe citũ kuma thukuru ya Soulmark kũrĩa, Soulmark Secondary, Soulmark Primary ndĩmakĩire irathi. Ngeka renovation nĩ thukuru wa Kĩraca, ngeka renovation kũrĩa okorwo nĩ Mũgĩko Secondary ndĩmareheire computer 20 na nĩndĩramakĩra kĩrathi Mũgĩko Primary. He kũngĩ thukuru irahakwo rangi mabati makũrũ mena nginya marima na mĩanya. Ndiũĩ kana nĩ gwaku. Contractor angĩka ũguo gwitũ no tũmuohire. No hakorirwo mahathi bado mena condition ya gũkorwo atĩ no mahakĩke rangi. No maingĩ maingĩ twendaga kũmatharũria tũgekĩra mabati merũ. Nĩguo, nĩguo. No kũngĩkorwo rĩngĩ mabati nĩ tũrona bado me in good condition. Rĩu he rĩmwe mabati makoragwo rĩngĩ no gutumagĩte na nĩ mekũhota gũkĩhakĩka rangi na matigũkĩrehe thĩna. Nyonaga kũndũ kũngĩ gwĩkwo rĩrĩ, ũndũ ũyũ wa andũ kũnyitanĩra, andũ arĩa mathomagĩra cukuru ĩyo, ta rĩu tuge andũ arĩa mathomeire Kamae, makorwo he mathondekaga Ona group, gwitũ, mathondekaga nĩ kũrĩ kĩama. mageragia mũno ta mwena ũrĩa wa Kagaa, nĩ kũrĩ ĩtagwo Kagaa Educational Board, nĩ kũrĩ ĩngĩ a mwena wa Gĩthirioni, nĩ manyitanĩte, nĩ matũteithanagia nao, no kaingĩ kaingĩ mateithagia ciana iria ciraremererwo mũno ũhoro wa kũrĩha bithi na kĩ. Matihotaga mũno kũhutia ũhoro wa infrastructure, tondũ nao nĩ moĩ atĩ thirikari rĩngĩ no ĩkorwo ĩkĩhutia mwena ũcio. Koguo kaingĩ kaingĩ mokaga gũteithia ciana iria ciraremererwo. No na inyuĩ atongoria mũtiendaga andũ a mũthemba ũcio tondũ muonaga ta Aca, maraka gũcindana na inyuĩ. Aca, niĩ ngoragwo nĩ makaribicĩte mũno tondũ hatirĩ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ aingĩ tũrageria gũteithia gĩthomo gitũ gĩũkĩre, noguo wĩra ũcio ũrahũthĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ndogĩa na andũ 10 a kuma gũkũ Nairobi monire mawĩra maroka kũnyitĩra twana 10. Ta rĩu niĩ he twana ndĩrahe full scholarship, twana 63, one in every primary school, kana karĩa kahetũkĩte wega na nĩ kana gatarĩ na ũhoti wa gũkorwo gakĩrĩha bithi yako. Apart from bursary iria heanaga kawaida, tũtũ ndĩratũhe full scholarship. Ũkũmenya atĩa mwana ũtarĩ na ũhoti? Na niĩ ngoragwo ngĩka research nene, ngahũthĩra macibũ, ngahũthĩra thukuru arimũ, na njoyaga top 5. Ciana iria ci top 5 tondũ namba ĩmwe ahota gũgĩkorwo nĩ mwana wa Kamau wa Kang'ethe ũcio nĩ ehotete. Namba 2 agĩkorwo nĩ wa John Mburu nĩ ehotete. Namba 3 akorwo nĩ mwana wa cibũ nĩ ehotete. Namba 4 akorwo nĩ mwana wa mwarimũ nĩ ehotete. Rĩngĩ rĩu ũrĩa ũgũkorwo wĩna very big need nĩ namba 5. Ndiendaga gũkĩria namba 5 tondũ rĩu ngwendaga top students. Mũndũ ũtehotete nĩ ũrĩkũ mheshimiwa? Kũrĩa gĩcagi gwitũ kwĩna economic crisis nĩ nyingĩ mũno. Ũgakora mũndũ ũyũ no andigwa, ararerwo nĩ cũwe wĩna mĩaka 90 atigĩtwo kũu. Cũwe ũyũ ndarĩ na njĩra atĩ arona mbeca tiga no kamũgũnda karĩa endagia tũmatharũ akona ciringi 10 ciake cia kũrĩa na cia kũhe mwana ũcio. Koguo maũndũ mau nĩ tũroraga mũno na nĩ tũgeretie kũrora mũno, na marĩtwa mau heagwo rĩu nĩ nginya macibũ na mathukuru. Ona niĩ ndikoragwo ngĩmenya mwana ũcio nĩ ũrĩkũ, no ndoraga criteria. Yes, good, good. Tatheria mũno hau harĩrĩ full scholarship nĩ kuga atĩa? Full scholarship. Ciana 63 eh? Ciana 60, one in every primary school, nĩgetha motivate twana tũrĩa tũreciria atĩ kangĩhetũka wega rĩ, atĩ gatikona kwĩragwo mwana wake ndaga mũthambia. Full scholarship nĩ kuga ngũkũrĩhĩra secondary yothe ũtarĩ ona nduru ĩmwe ũkũrĩha, regardless the secondary ĩrĩa ũgwĩtwo. Wetwo Mangu ngũkũrĩhĩra yothe, wetwo Alliance ngũkũrĩhĩra yothe, regardless secondary ĩrĩa ũgwĩtwo ngũkũrĩhĩra gĩthomo gĩaku gĩothe nginya form 4, nĩgetha nyonie community atĩ mwana ũyũ nĩwe tũrabatara athiĩ university, tondũ tũrabatara mũno gũkorwo tũgĩtonyia ciana citũ university. Aya, rĩu ũkũrũma harĩa mirioni-inĩ igana. Harĩa he mirioni igana. He mbeca cikoragwo mbeca icio nĩtũkoragwo tũgaĩirwo nĩ thirikari, ndũhũthagĩra kiundu ta ũrĩa andũ meciragia. Mbeca icio cikoragwo ciĩna votes o ũrĩa ciagĩrĩire kũhũthĩka. Mbeca cia bursary ciagĩrĩirwo citika exceed 30%. Koguo mbeca cia bursary he ciringi mirioni 100 citingĩkĩra mirioni 30. Mbeca icio nĩcio ũgayanagia, ũkarĩhĩra ciana icio, ũkarĩhĩra ciana iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa itũra cirabatara bursary, ũkarĩhĩra ciana cia colleges. Gwakwa nĩ ndĩrathomithia kothi ici nini cia moko cia gũtũma andũ mone mawĩra. Ta rĩu kwĩna kothi ĩrenderea ya catering na ya tailoring na ya plumbing. Nĩkĩ? Thikũ ici nginya mohiki nginya maũthoni tũrona atumia rĩu ũrĩa twarugagĩrwo nĩ atumia gĩcagi atĩ magetha irũrĩ makaruga, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Tũrarugĩrwo nĩ atumia outside catering. Oh, yes. Na nĩgetha tũgĩe na professionals outside catering thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ, no nginya ũtrain andũ handũ ha ningĩ ũkĩgĩra andũ Nairobi a gũka gũkorwo nĩo marĩrugaga gĩcagi. Koguo rĩu niĩ ndĩrabundithia ikundi cia atumia makabundithio kũruga, ndĩrabundithia anake na airĩtu tailoring, plumbing, tondũ nĩtũrabatara andũ a gũthiaga gũthondekera andũ nginya mĩberethi mĩciĩ. Koguo thaa ici he kothi ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na ndĩna arutwo 200 marabundithio nĩ college ĩretwo Prestige College na ĩngĩ ĩtagwo Petans College. Rĩu kũrĩa gwitũ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na Kwanyu gũtirĩ ya mũingĩ Technical Institute? Twĩna Technical Institute nĩ hĩndĩ tũramĩhingũra. Kuma wiki ĩno ĩretwo Lari Technical TVETA, ĩretwo Lari Technical Training Institute. Nĩ hĩndĩ tũramĩrĩkirie na tũrekĩra macini cia mirioni 60, yanjĩtio nĩ mheshimiwa ũrĩa warĩ ho, na nĩ ndĩramĩbuata tũramĩrĩkia, na mũndũ ũrĩa watũnyitĩrĩire arĩ KIST. Rĩu thaa ici nĩ tũragĩire na principal na twĩna arimũ, twetereire gũkorwo tũgĩkĩra bodi. No maũndũ mau matarĩ ho nĩ tũranjirie ciana cia lot ya mbere, nĩ tũranjirie kuoya. Rĩu twĩna ciana ta 20, rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere gũkĩ advertise tũkĩoya Aya, ciana. Good, good. Thank you mheshimiwa. Tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũkwĩra ũhoro wa title ya plans ndĩrĩ yacenjia nĩguo ndĩrerwo haha. Ngũcia rĩtwa rĩrĩ o mwena-inĩ wa mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũrĩa andũ a gwaku mangĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo title deeds. He kũndũ ndĩrerwo gũtakoragwo na title deeds. Twĩna ũhoro ũcio na nĩtũracirĩte na tũraikarĩte thĩ na county government na NLC na Ministry of Lands nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa title deed iria citarĩ cirauma. Thank you. Twambe tũhũmũke oro hanini nĩ tũracokereria. Twĩna mheshimiwa John Mburu, mũmbunge wa gũthurwo nĩ Jubilee. Nĩ Jubilee. Na tigiti wa Jubilee kũrĩa Rari. Kũrĩa Rari. Kaunti ya Kiambu. Na nyeni iria mũrĩaga ciumaga Rari. Nĩkuo ciumaga. Tũrenda tũthondeke kĩganda hau gĩa gũciũmithagia. Nĩgetha ona ta rĩu cirauma 100 gĩkũnia kĩrĩa kĩnene. Na mũnyitane na Kĩnangobu. Tũnyitane na tondũ twĩ mũhaka-inĩ. Onakorwo tũtikũnyitana tondũ nĩ kaunti rĩ, tũgũthondeka na kaunti itũ. Yes, tondũ Kĩnangobu na Rari nĩo marutaga gĩtoero. Ithuĩ tũhunagia andũ a Nairobi na Mombatha. Na nginya Gĩthumo nĩ tũramatwarĩra nyeni. Aya, tũracokereria.